Kiama kia mubira wa maguru wa akuru bururi-ini Kenya Grannies Football Federation nigithaganitie mbitika cia muthako uyu guku Moro, uria aria manyitite itemi ni atumia a ukuru wa miaka 50 guthie na iguru. Nĩ mbĩtĩka iria iragucĩrĩirie magana ma eroreri. Mũgeni wa gĩtĩo arĩ mũmbunge wa Moro Kuria Kimani, ũrĩa augĩte mbĩtĩka ta ici nĩ igũteithĩrĩria. Ukitaka kuavoid kwenda hospitali, ukitaka kuavoid magonjwa ya health, kuwa kama hawa grannies. Piga mpira, piga tizi, tembea, kimbia na utakuwa vizuri kama hawa grannies. We are very privileged to host 35 teams across the whole country hapa Molo. Athaki nĩ makenereire muthako uyu, makiuga nĩ umateithĩrĩirie kunogora mĩĩrĩ yao ona gũkũrania meciria. Tukenete gukorwo tĩ gũkũ, nĩ tukire mĩthako na twahota guthaka na timu ĩrĩa tuhũrire mbao 7-0 na twakenera ũhoro ũcio. Tumekuwa na walimu wazuri wenye walikuwa na tucoach, hata afya yetu sasa tunaona inaendelea vizuri. Hĩndĩ ya mbĩtĩka ici timu ya atumia kuma Joska kaunti-inĩ ya Machakos nĩyo ĩyũkĩtie ũhotani, ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ timu ya Kipsoen kuma kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, nayo timu ya Kabianga kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru ĩkĩnyitĩrĩra namba 3. Aya atumia arĩa mũikarĩte mũciĩ mwĩna mĩaka ĩno itũ, angĩ matiraima nyũmba na angĩ magahĩtũka hau tũthakagĩra makona tarĩ rĩngĩ ũndũ ũtarĩ ona bata tũreka. Mazoezi macio tũreka na gũthaka tũthaka nĩ maratũteithia kĩmwĩrĩ, ũgima wa mwĩrĩ, na twakorwo tũkĩnyitana maũndũ-inĩ mangĩ. Niko na wamama wengine wa 75 years walikuja wakiwa pabaya, lakini saizi wanatembea ni kama tusichana. Kuna wengine walikuwa wanalia magoti, wanalia mgongo, sukari, pressure zote zimepunguka. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.